Mĩaka 3 mĩhĩtũku kuma ceceni-inĩ cia kuoera ngari, mathukuru-inĩ, matuka-inĩ, guothe kwaihũire tũmĩtũngi twĩna maĩ na thabuni wa gũthambia moko, watho ũrĩa wagathĩkĩtwo nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria gũtamba gwa COVID-19. No rĩu ũndũire ũcio ũthiĩte ũkĩriganagĩra. Icera ritũ mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi no hinya kuona mĩtũngi ĩyo o tiga mĩkawa-inĩ na onakuo ti andũ othe mamĩhũthagĩra. Rĩmwe nĩ ũnyitaga ũguo ũgacoka ũkaririkana aya nĩ njagĩrĩirwo kwamba hygiene rĩu ũgacoka ũgakiuga haithuru kĩrĩa kĩingĩ rĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Kama nikiwa njaa, nikiwa njaa mimi maneno ya kuoga mimi nayo hapana. Ninayo nayo tu kwa chakula mimi nadimbua na kula. Eh. Tĩrĩ nĩ tũmaembe ũguo ũgakora nĩ ũkambirie mbere rĩu nĩwona rĩu ĩni rĩu wambagia ũkaruta kĩunjanja bado nĩ ũndũ nĩ ũrageria kũ balance kĩrĩa kĩingĩ ndũgakĩongerere kĩrĩa kĩingĩ nĩ ujanja kũnũra tũ style ĩni ũkarĩa kĩndũ kĩu no ũka make sure ndũrarĩa bacteria ndũrarĩa gĩko. Kĩndũ ta mũguka ndũthambagio, mũguka uma mũgũnda ũguo na gĩko kĩaguo no gĩkorwo athugumĩirwo hwaĩ ũgũka ũrete ũrĩte. Amwe ao marauga nĩguo ũndũire ũcio ũcoke thirikari no ĩgĩire mawatho ta ma hĩndĩ ya COVID, amu kaingĩ no gũkorirwo na watho ona gũtuĩka ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa o mũndũ. Na ndikuona ta tũngĩcokerera ũndũ ũcio wothe no hagĩire na kaũndũ kangĩ hihi kangĩtũma twĩrwo tondũ andũ nĩ metigĩrĩte gĩkuũ. Ĩ andũ nĩ metigĩrĩte gũkua. Tondũ kũngĩrwo COVID nĩ yacoka gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora gwake na maĩ ma gwĩthambaga. No twambĩrĩrie kũnyitwo na tũnyihĩrio mabaĩni tondũ mbeca ti nyoneku thaa ici. Ona rĩu na gwĩthamba ũrethamba hĩndĩ ciothe nĩma no ndũrethamba na thabuni ũrakorwo ũrethamba na ũrethamba na maĩ matheri. Nĩwona na hĩndĩ ya COVID tweragwo wĩthambe na thabuni wĩthambe wega at least nĩgetha ũrage germs. Maya mothe magĩthiĩga na mbere, amwe ao marauga thutha ũcio nĩ makoretwo makĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩa kĩndũ kĩna gĩko na ona methambĩte moko ũrĩa gũbatiĩ. Ngoragwo ndandurwo nĩ nda mũno, na ngaiguaga nda ĩyo rĩ nĩ ta kĩndũ ĩnakĩo, nĩ ũraigua tarĩ ti ta gas ti ta kĩ no nĩ ũraigua nda ĩyo ndĩrĩ ũrĩa ĩkoragwo na ĩkandura. Nĩ gũturĩra haha ũguo, wona haya rĩngĩ wona irio ikarega, wathiĩ kũrĩa ũkaigua ta ũkũ puke, wona. OTC mũciĩ mũnene wa Nairobi tũracemania na ndagĩtarĩ Caro Mwangi agĩtũtarĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa yumanaga na gĩko ĩrĩa yathiĩte thĩ hĩndĩ ya COVID-19 ĩcokererie. Thikũ ici nĩ ngoretwo na cases nyingĩ mũno cia andũ mena thĩna wa bacteria H pylori, ũgakoraga mũndũ ena ulcers, ũgakora mũndũ ena thĩna wa igunyũ, okorwo nĩ igunyũ ũthiaga kĩoro very loose, gĩgakorwo gĩ kĩhũthũ mũno. Haya, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ bacteria H pylori nakuo nĩ kĩoro kĩũmaga gĩkoma biũ. Na hingo ĩyo ũraigua ũguo nĩ ũgũcoka ũigue kũira ngoro mũno, no ũtahĩke kũrĩ arĩa matahĩkaga, kũrĩo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ ngingo na sana sana gũturwo nĩ haha waist-inĩ kiuno gĩothe round. Oho nĩ atarĩirie ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩthamba moko kana gũthambia kĩndũ mbere ya arĩte. Na maĩ maku magatuĩka wet, moko maku magatuĩka wet, ũgacoka ũkoya thabuni ũkehaka moko maku ũgathugua, okorwo na nĩ running water, tũ prefer running water. Ũgacoka rĩu ũkamba ũkahoria maĩ mau okorwo nĩ mũberethi-inĩ, ũgathugua moko maku, okorwo nĩ ta ithuĩ ithuĩ ahiki twĩkĩraga ndwara, ũka make sure nĩ ũrathambia nginya ndwara ciaku kũu thĩiniĩ, na ũgathugua moko maku nginya gũkũ nja wa ngothi. Ũga take like 20 second, ũka make sure nĩ womithi moko maku makoma wega biũ. Tondũ bacteria ĩthiaga narua kana ĩeneaga narua rĩrĩa mũndũ e wet thĩinĩ wa moko make. Kũrĩ arĩa manyuaga maĩ ma rũĩ, thengia wa gũkorwo kwĩragwo maĩ maratherera matirĩ mũgiro, augĩte he bata magatherũkio amu mahinda nĩ macenjetie na njũĩ nyingĩ ti theru ta tene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.